Inigari tiri mwagona guciona ithukaga muthenya o hiki iturikaga na murwaru itukagireria mwetereri ithiraga thetereri uthoni nokiendero iga ritiri mwagona guciona Naura thimwe no ngwire asantine no agokeini vaiti tunyue kahua tukiaranagiria kaveine didn't you come see I loved you baby oh yes I loved you baby oh yes igane ngoro yakwa ina kirema ningiete kira tucokano igane ngoro yakwa ina kirema ningiete kira tucokano Apure kesoni yaku ya tonda neringiro ageni nindarega diota korara toria na rolite dipulation totigana I loved you baby oh yes I loved you baby oh yes tigane ngoro yakwa ina kirema ningiete kira tucokano tigane ngoro yakwa ina kirema ningiete kira tucokano Bondo shiondali topusaga na kenye kirugure kirie nandira ikaraga ni njeterire kambi kiromiki wanyu I loved you baby oh yes I loved you baby oh yes igane ngoro yakwa ina kirema ningiete kira tucokano igane ngoro yakwa ina kirema ningiete kira Wairi mondo karumia ndothe ye itutire na batanake wiganaga kuria ndothe kuria mwenaine na Kamau takene ni haicha mutoka joya mitiga methaini riu kinyue njoi yaku kana wikire gikabu ongire muone gukua wairimu ngwire omineane wairimu ni wona ndie tarieni Kiona nimetugore ko wairimu gutigirwo njohi methaini na iria mwana nyo mwinake wairimu ndangirikana ona ithatire thiru iria gwitiaga nake ukiururaga kirabu-ini ugitwitagiriria njohi no kiarangagia na githungu wairimu ati gikuyu ndungimenya ini wairimu ni wona ndie tarieni ukana Ilari mweru wanagiota musere awitwa madabu mwana musia kinyururi tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka Wendo wakwa njoithi muno wakwa ri kuraya Korori yaku ngutungu ciakwa cia mwiri tuthiage nawe ndukae kuiywo ni tumwana tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka Abangura ndira na nukangurire kariko Ikwa na mwire tu muno mwene riwa tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka ndandikire mwire tu marua inio iki wakwa ngimwiroke tukenanire hamwe na muiki oka kiroko gitugeithia ngoro yakwa ikiyuka na muiritu ucio ari na riri gukira muiki muiritu ucio ari na riri gukira muiki
oka kiroko agitugeithia hamwe na muhiki ngĩinama nake kĩinama agĩita maithori wale wako na nĩ wandiga na ndũire ngwetereire wandiga atĩa wathiĩ nongĩ na mũtua mũhiki wandiga atĩa wathiĩ nongĩ na mũtua mũhiki ũka nake wariganĩrwo nĩ ũrĩa woigire atĩ we ndũkandiga tonya kanitha-inĩ ũkaĩkanie no niĩ ndigacoka ndĩraga atĩ ũrĩ wakwa nogithie wathiĩ nongĩ wandiga atĩa wathiĩ nongĩ na mũtua mũhiki wandiga atĩa wathiĩ nongĩ na mũtua mũhiki ndonire ũndũ ũkĩndiga wairĩtu acio erĩ ngĩona wega no ndĩmahĩkie ũrĩa gũgatuĩka mũhikithania nĩ aregire na ithuĩ tũkĩinũka na mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki Usini wenetera hai Usini wenetera hai maiti anagutura sama Usini utige wira sama tuthie Nairobi Usini utige wira sama tuthie Nairobi Amarebe Marikia gũikarania nawe Nairobi rumumba Jeriko ukiuga nĩ ũgũthiĩ cukuru ũgathome Germany ukiuga nĩ ũgũthiĩ cukuru ũgathome Germany Ndũire kũrĩragĩra ona rĩrĩa watũire Zambia na wacoka kuma Germany mariganĩrwo nĩ niĩ na wacoka kuma Germany ũkĩgĩa na mũndũ ũngĩ niĩ Lucy ndũire ngũrĩragĩra ona rĩrĩa watũire Zambia na warĩkia kuma Germany ũkĩgĩa na mũndũ ũngĩ na warĩkia kuma Germany mariganĩrwo nĩ niĩ wendo wa Lucy thiĩ na wega ona korwo nĩ wahikire ona niĩ nĩ ngũhoya Ngai no ngagĩa na mũndũ ũngĩ ona niĩ nĩ ngũhoya Ngai nĩ ngagĩa na mũndũ ũngĩ ona niĩ nĩ ngũhoya Ngai no ngagĩa na mũndũ ũngĩ Ngai-inĩ Kamau Yukina nyoni cia rĩera-inĩ Nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwenwa wakwa ndoka nĩndoka mũrata indoima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo Mũrata wakwa ririkana ũrĩa nene aturĩire thĩna yanyu gĩito-inĩ waheire kici 40 ndoka nĩndoka mũrata indoima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo mũrata kaĩ ũriganĩirwo ũrĩa nene aturĩire wĩna yanyu gĩito-inĩ waheire kici 40
Toka nino kamurata Indo imathe cia kuraya Maithori maria narira Murata ni macoke kiongo Ruota rwakinya gacumbĩrĩ-inĩ gathakame nayo ngoro yakwa ndaigua nayo miriona thitima iragũcokeria mbura na ũtacoketio rĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe iragũcokeria mbura na ũtacoketio rĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe Maita maingĩ ũtũmanĩte ngũiyĩre na ndigatĩre na thutha-inĩ ũkoiga wĩ mĩciĩ ngũinũkia ng'ong'o nĩ nyika iragũcokeria mbura na ũtũcoketio rĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe iragũcokeria mbura na ũtũcoketio rĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe Kumenya ni gukena na niringe tũkire nawe gũtingĩhoteka nyinũke ta mũndũ taimana mũiki iyo ngĩmĩnengera nyama nĩcokaga gũtunyĩka tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe tũkirio kĩmumunyaga tũkinya nyinyarũmba Ona mũndũ arĩ kũrĩ irio nĩ kũrũkagia na maĩ iragũcokeria mbura nayo ũtacoketio rĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe Very nice. Ahora twendaga Siko Arostas Domete Matioka Akianame Okiambĩrĩria Ngai ombire anamu Nake mumbirawa Oni ngĩtũraga Ndaragia kairĩtu Gatuĩke yakwa Gĩngũki gĩkĩ Gĩake nyumire nakũ Nĩkĩ kĩũru na niĩ Airĩtu mokaga Makĩhetũkaga Gũtirĩ ũngĩkinyĩria Ingĩmatara Arĩa twanakĩendana Waiga nĩkĩgathiĩ Nĩniĩ kĩhatoĩ Kana nĩ airĩtu Arĩa twanakĩendana Asante sana Kũrĩa gwĩtagwo Kunati Nĩko kũu Kũu nĩ Meru Wakaĩra Mwangaza Naambia awache drama Ala Hicho ni drama ena sio Acha drama bwana Fanya kazi Airĩtu ka mbere Tuonanĩire cukuru Watũraga twĩ hamwe Rĩrĩa twarĩkirie Gakĩona araya Gĩtigwo kĩharo Gĩkĩona kangĩ Kĩmaitho makengie Kĩanjeraga kwenjera Kau nako Ũru wakwa Kĩendete mbia takĩ Kuona kaba kanjure Aya Sasa shida ni wewe ama ni wao Jui Iyo kĩkĩ Gĩakĩnyumire nakũ Nĩkĩ kĩũru na niĩ Airĩtu mokaga Makĩhetũkaga Gũtirĩ ũngĩkinyĩria Ingĩmatara Arĩa twanakĩendana Oiga nĩkĩgathiĩ Nĩniĩ kĩhatoĩ Kana nĩ airĩtu Arĩa twanakĩendana Kaĩ mũndũ ekũigua atĩa Gĩthiĩ mũrang'a Ngimuthũra kangĩ Karĩ atugi mũno Thĩna wako Gaitana kahikia Karĩ agacocera Magĩtwo makanjure Ũtanamerithia Aigaga mũno thĩ Niĩ cio nginya Nyĩrĩ Gĩkĩona nyarari Nyarari Itunda rĩa uhuru Akĩringĩrwo Gakĩrwo gatigane Na wambũgũ wa gũkena Tiriki upande nĩ maheni Ati maheni Uongo tuhu Where is my lawyer I need my lawyer That's why I'm recording I'm recording
For evidence. I'm recording. Yeke yake nyumira nako yeke ulunanye aire tubokaga make atokaga ugoti nyungi kinderia ingi matara ale tona kiendana waigane kigathie ni kihatoe kana ne ire tuwe ale tona kiendana magethie Igwe mutiunire ucio wangita we. Wani unacheza bwana? Agithaka we. One of the best of course. 92.2, 92.8. Arodoma na Songa Play. Yekaire tugaka watekate ya oi nande oi uria kuyogete. Ona ndonge tigera babakana maito na oi uria makuhete itio. Imana arwai igakoro mina na morango. Imana arwai igakoro mina na morango. Kae mundu ekuiguatia wene oe kuria na kurutire gioka gukuikia no gacoko hekoguo ndarugire ngĩigua ta ndaunĩka nyumĩte rori igũrũ ngĩũka gũgũthangira gĩtoimana rwai igakũrũmithanie na mũrango imana rwai igakũrũmithanie na mũrango. One of our best, I'm telling you. Idarogira ginya gekuba mwere oi nayo maekimia ne maito agasoka kure arume nyuma oi kama kagiremba tumbiriage Imana rwai igakũrũmithanie na mũrango Imana rwai igakũrũmithanie na mũrango. Na kwa hiyo hapo ndo tukauga una temperature atike una temperature ate una temperature una temperature una temperature una temperature una temperature yatene nyumba yakwa gukorerera kairetu wagatĩte ndetete tarĩ gwake na ndaikĩra kanjũria tiarwage oi na mũkĩmumunya ndanonĩro Imana igakũrũmithanie na mũrango. Tacokera kĩbungo kĩu kĩu kĩa mũico kĩo nĩ kĩahu cokera aya sawa atĩ nĩ nyũmba yakwa ngũkorerera kairĩtu wagatĩte thecete tarĩ gwakwa na ndaingĩra kanjĩcania tiarwage oi na mũkĩmumunya ndanonĩrona thegere ici Imana rwai igakũrũmithanie na mũrango Imana rwai igakũrũmithanie na mũrango. Sikoaro Stars mama guo tarĩ rũkothe ũkũnyita mũira yakagũtha kici na ndaingĩra kanjũria nĩ atiarwage taimai ũngĩnjũĩ ndũngĩkarĩro kĩenjũ gĩtoimana rwai igakũrũmithanie na mũrango Imana rwai igakũrũmithanie na mũrango. Wendo wa njĩra ndũkandiga tondũ ndũire ngwetereire wĩigagĩra kici ciakwa ciothe wendo wa njĩra ndũkandiga Wanjiko wa Sunset wendo atiga gwitũ gwĩ kĩrumi aciarume matirĩraga ndarĩra tũnini tũgũkũnia ati mwendwa nĩ kwendete
Shero Patrick, asante. Shirompole wangu monde sagi uria leo ni mama ingesiruta na gereto yo ona toka ndio nia au reportu kwa dozokera ruwa zokera ya pero no tu kwero zokera kwa o cara kai mondo ya kuiguate gai Ibwano wa mĩario mĩingĩ ya gĩcagi yanatũma ingĩ mamenane menya rĩrĩa tũtarĩ nawe ngoro citũ ikoragwo hamwe Saimo wa kĩrĩa-inĩ aithania skora kague no niĩ kĩrĩa kĩmakagia nĩ wa mĩaka 14 Arezimi ore watwendi tu ona toka ndio nige oi mwado gai Wendo tiga kumakio ni miaka Wendo wito eo ni andole Ona siaria kwa ni makowe Na mwigire ndikana goti Imwendo tirando kani Imwendo atimi tirando kani Imwendo atimi tirando kani Ae atimi tirando kani Akia nani Eka modu akuiguatea Eka modu akuiguatea Waidundu tera isembe Ngare kibutinde nare nyene tigiti waguni Nanyonesha muitainio Wagutwarira munyendie ngoro yakwa riri muru Na gwacika tukauga Kuna temperature. Akwambia Kuna temperature. ngoro yakwa riri muru Ngoro yakwa riri muru Wetwambare akagera Ona muona ngithie bara Ona muona ndewira-ini ngoro yakwa riri muru Magethie Uria muthenya ukinya muthenya uyu gakinya wa mwene ni arerua ta murimu otuko Uridi ni erirwo ugaje Magethie Andas Ateka Wiri wa marepe wa machobe Gai Igwe drama Agimwigaga ni mwiru Agimatoiga ni mweru Na waria angi ni ari ukari Ucio mothe nie ndionaga Ucio mothe nie ndionaga Mwiyuriria ni ari uroso Ramerani atathenge Akwira ma Kwani atathenge Ngimaningaga itherũ tondũ nĩakĩhete mbica ngamonia tabu ya Kenya ngamonereria rĩmwe ngamĩra nĩ kamĩrĩ thũtana kinya kwambĩra Kuna temperature. uria mũthenya ũkinye mũthenya ũyũ gakinya rĩ wa mwene nĩ arĩruo ta mũrimũ wa ũtukũ ũricinĩ erirwo ũgagĩa mwene Mogo tonina inyue Adiai Mutatu malisa Iseni Ukatangie kwe Ngunda yake alie kwenda ona mbia mariwine No maturago niki Nguria muturago niki Ni murimu wa mundunge Wana vili nakapika buka kurupu Yeah Muka igua I'm telling you KXP KXP Katari kija tetanus Kau ukihona Agi kutapa I'm telling you Uria mũthenya ũkinya mũthenya ũyũ gakinya wa mwene nĩ arĩruo ta mũrimũ wa tukũ Injini erirwo ũgagĩa mwene Bernard Ngiri asante Ukanake My very good friend Umepotelea wapi Watikani dakika 10 tu ithaa rĩa mbere Ala, thĩna ma I'm telling you Imagine
92.2. Wendo wakwa ningwenete na ndaithoguo ndi muti iguru andu othe maigwe ningwendete ovyo wendo wakwa ningwendete wendwa ni ndwarwo kuria gutwara nago ndukoime ringi ngoro mwendwa wakwa ndugatume maithori makwa hani moime ene ate witokore kerumi aciarume matiriraga ndarira ni ngugu Ateke. ucio kirimo mswiti wendo wakwa ukwenda guikia borithirira thita nimba watete ovyo wendo wakwa ningine mbono akorwo ndanyui Seka Junior. Tatiga. Amona kwa Facebook ni kwa. ucio kirimo wendwa wakwa ukwenda guikia borithirira thita nimba watete ovyo wendwa wakwa ningine mbono akorwo ndanyui kirimo gia gwitwani wendwa wakwa menye ni kiurugo kira kia muciarire ndiringa mundu handu horu wendwa wakwa athie kurimuka akayuhirio na thubua njega ndiringa mundu handu horu Atuririga mundu kindu kiruthi beri Kana ugu ate. Dogo aririga mundu kindu. handu horu Handu horu. Handhole. Siku alimeelewa. Ilikanaga tukiendana wendwa wakwa gakuo gaku kaiyũire manyingi wahiũkaga nako ngakuma thutha indi tiga kuo niĩ nĩndete nĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ Yani kile kilicho ndani. kilicho ndani ya hiyo gakuo Ama ni nguo ya ndani. Which one is which? ni nguo ile ilikuwa ndani. Okay. Okay. Gakuo gaku kaira kanyingi wendwa wakwa wetereirie kiuruto riu kuina nenwe toimite wanga nyita guoko mwendwa tiro ritu no mbere na kuna Okay. Tunasema Temperature. ate? Temperature. Eyo? Temperature. Kuna temperature. Kuna temperature. gakuo gaku kaira kanyingi mwendwa wakwa tugutura tukaigite mitwe-ini riria thina woka gagaturirikania thina ni umagwo wendwa wakwa no gikuo gikaimwo Hapo sawa. kanyite wega tugakunje mwendwa wakwa no menyerere ira keitikoime nikio munyaka waku mwendwa wakwa tondu tiga nikio ungiayukaga mwendwa ya one more. Hapo sawa. Happy John. ni wathi mwendwa ni wathie nange gwitawa ni wathi mwendwa ni wandigana maithuri ni wathi mwendwa kunana ni wagwiria gutiri undu ucuru gutiri undu ndikurira ni nguhoya Ngai andeithia na ndiragura kana ngone mundu mugo
Guthima mwendo anja manini ndenyakagwo ningwona ongesu ningwona onge akialale eka mundu akuigua ndakwira ndirikana rĩrĩa twarĩ nawe thenema ngiona waheo cimaire hine mundu ngiuga ngũrore ngĩgũthũrũĩrwo mairo ngiona ndimucu ngiona ndimu machungĩrĩro kĩnyitano kĩhĩmbĩria ũkĩnjĩraga nĩ mũndũ uma na nderu nũkĩhĩtaga atĩ mũtirĩ mwacemania ini maheni cu ini maheni Ukena FM Rwimboto nikaba nitamenyerete magendo kwandire nĩ kamundu ka magendo mathire kamundu gagĩthira gĩgĩitana ndumocu gĩgĩitana ndumo kwaranĩrĩirio mũrũkĩrorio kambara ũkirwo tĩno thikũ igĩrĩ mũcoke iuga gũcoka magendo nĩ mahingirwo ĩwanyuo gĩthira cu ĩwanyuo gĩthira Isaac Karis Juguna Korea USA United States of America United I'm telling you Engai they are there kuma wandigo thiaga gĩkururĩtie ũkĩandĩkaga thĩ na magũrũ ta ngũkũ nguo gatumwa na uthi wa makongo nĩ wathirire cu nĩ wathirire igũrũ waku mũnake nĩ kũinĩkire iguaga atĩ kũgũrũ gwaku mũirĩtu nĩ kũinĩkire ndarora wega nĩ ndĩrona nĩ ũrathua njiguaga atĩ wakomeirwo nĩ ikũnia ũgĩtua kahũa cu ũgĩtua kahũa ndũgaceke kwĩandĩka rĩtwa rĩakwa ndũkae gũtũma karĩa ndĩ nako gathiĩ kandarathi yaku mwendwa nĩ yathirire ĩtiga mĩtino cu ĩtiga mĩtino Ikumane mundu susu Mudhimithania to susu Ikumane mundu susu Mudhimithania to susu Ikumane mundu susu Mudhimithania to susu Ikumane mundu sare Mudhimithania to susu Atere wake Atere mucho lugar Ikumane mundu sare Mudhimithania to susu Ikumane mundu sare Ate toke To susu Okay. Hey! Come on, move very silly. Very silly. What do you mean? So very stupid. Very silly. Oh, my is a very stupid person. Measuring so. I am one with a my goal in the key and your neighbor. Na ule tonale thena wana twito ni thina waku na wakwa na ciana wanwarekenga thũkũme ndingĩ ambija ikundo kunene ĩrĩa gũkũ Afrika sasa ndio inaitwa utamu na tondu ndathiĩ mũndũ areke ngutare hũthũ nĩyo menyerera ndukana tuoretwa mwendwa ni andu agicagi ungiaga chumbe no more itare chumbe mutire mwaigwo kwite ningi ambija ikondo konene irio guku Afrika tiga kurira mwendwa ndugatumecianirira uria ngwenda ndimenyerere ciana o hamwe nawe mwene mitugo miega iyo niyo cira ya mutumia wene ningi ambinja ikondo konene iria guku Afrika cokera hau rĩngĩ nĩ ũndũ andũ arĩa me machu na tondu ndathie mwendu areke ngutare uthu niyo ĩyũĩ
menyerera ndokana tuore twa mwendwa ni andu agicagi ungiaga chumbe no muri tare chumbe mutire maigwo kwizeni Abidjan ikondo konene irio goko Afrika FM Rwipotop lekethie mwendwa lekethie mae switi lekethie mae rova nengereria tumburungo twakwa mwendwa lekethira ona ndakinyanga gutumira marua makuga thini ndakinya ningi Abidjan ikondo konene irio goko Afrika ningi Abidjan ikondo konene irio goko Afrika Siaditwe kama idhano siotiko Satano kamili Ateke Ikoro hira leo Ateke Taka bitu jamu tu tolong apa chingi Kau Igue Kawage cheza we Kawage play Etako wiru wa marepa Darama irani ya tadheke Darama irani ya tadheke Ikania tadheke Very good Very good. Unaona pajero? Ndenda twike ogu we. Tobe turugitha na turugitha niruo turambiriria na ruo rwitego pajero. If you have not seen Roage agiperform rwimbo ruu, now I think it's the time you need to enjoy this one coming. Rwimbo rwitego pajero, a nice one. Takagwire. Mundu ndaramenya araigua kiundu kiriku kiundu kiho eta goosebumps washiko goosebumps eta ko Roage tafareno eta ko nyihawa. This is how we do it every Thursday. We orero kura kwa TikTok. Asante sana mundu gweto mwagi wa Lakeview, mundu gweto Steve JC, thank you mundu gweto Irogo wa Jiro, Samuel Junior, thank you very much. Asante mundu gweto Monica, asante sana kugua The Purity Kenothia, asante kura kwa Facebook na kwa YouTube na kwendera mundu gweto Denny, mundu gweto Nefat Mbogwa, asante Pinches Plumbing, asante sana mundu gweto Joroge Duati. My goodness, tabaturugitha we Fururi wa Gikuyu ni ureketie kwarahuka Joki wa Boro na Kajim mwiretu mara complain athire na mundu road trip hau akiumira arakora rori arero iwe ithiria kwira tuthie road trip sasa nikiria tuguthie na kio ri kana nitukinye Monday gina Friday dinashara gina thaa 4 cia rucini wajao ni bawaragira na nyuki naona ndagithie agithie waika kamundu gatinda akimwira tutaenda road trip lini ukawikira ngidigana nyukie no ikara haria mai makoragwo no rori ndai kwasa ni koragwo thia na mai mutungi mugima ugathuka oha mutaboini wa Gukena FM Rwipotop Nairobi, the capital city. Turathamaka mitaboini ya 92.2 Gukena FM. Gaka ni gaitu. Steam Massage Oil. Higa maitho. Massage yaku special. Thutha wa muthenya mugima ukimatha. Ndiraigua ndi proper ndi hariria tutwarane nginya cihande wega thaa thita. Nyihia hwaĩ na wambugu wa mwangi. Ule wana wina muthuri kuma thitoro agakwira gakapaga na aria makuire. Haha rwimbo nĩ gacumbĩrĩ na ndereti cia gũkũhe appetite. Thabuni ũtheragia nguo nĩ ũndũ wa mũhũyũ. Nyihia hwaĩ nĩ hega nayo. Uguo niguo twacokereria nĩ ũndũ wa part 2 inayo inawaka moto, na ithaa rĩrĩ kana part ĩno twacokereria tũrĩthiĩ nayo o nginya rĩrĩ handa wega thaa thita cia ũtukũ. Hetagwo Roage na maũndũ makorwo makĩrĩ mega mũno makĩria. No rĩngĩ nĩ kwenda gũkũririkania atĩ twĩ live kũrĩa kwa TikTok ya Wambugu wa Mwangi, twĩ live thĩinĩ wa Facebook ya Gukena FM Kenya ĩna tik ya blue, Facebook ya Wambugu wa Mwangi, Facebook ya Roage ona kuo twĩ live, twĩ kũrĩa YouTube live ya Wambugu wa Mwangi na YouTube ya Gukena FM. Icio ciothe we are live. Wacemania na live ĩno, remember to share commentaria. Wathi kũrĩa kwa TikTok ugatap pio na ugatap wega muno maũndũ makorwo marĩ mega. Tumia vidole vyako vizuri, no tumwire mahũthĩre ciara wega. Kĩara gĩthĩtikio gĩtapaga tap kĩara gĩthĩtikio gĩtapaga. So I think watumia vidole vizuri, watumie vidole kwa sababu ya kutap. tano wa kutap Yeah, guza hiyo screen kabisa, guza
Nĩguo turenda nĩgetha makorwo kana mĩiguĩro ĩkorwo ĩkinyĩra andũ aingĩ na ona Kajari agĩtũteithia Kajari tap watawe Kajari tap atũteithie gũgĩtindĩka kidogo tungateri na magĩkorwo mesa nĩtwacokereria of course whatever you do with that information is up to you. Is entirely up to you. Thank you. Nĩtwacokereria wage tuconge twĩra ithaa igima ya kũhũra mũgithi ũcio no tũtenambĩrĩria wage no ndĩmaririkanie ũhoro wa star 466 hash star 466 hash wakinya harĩa ũgacagũra box ĩmwe gatagatĩ ka box ithathatũ na nĩũkuona kĩrĩa gĩkorwo gĩ thĩinĩ process ĩyo nĩ hũthũ mũno tondũ nĩ thimũ yaku nĩ ũrakwĩra kana nĩwona kĩndũ kana ndũnahotana maũndũ macio mothe me thimũ-inĩ yaku star 466 hash tukisonga twende kazi Ngindathindĩkaga mũtegi rwa gwĩcũga goja utiro tukwambagia na ruo ndigũkĩndaga gũthaka rĩu Pajero ingĩthe Pajero okay ĩni itingĩingĩrana itingĩingĩrana kwenda rĩu gũcingĩrania gũcingĩrania gũcitonyania cingĩrania very good ndona wĩ mũgi ngindathindĩkaga mũtegi rwa gwĩcũga rũtikĩrĩruo mũgũnda wakũra mwarĩ wa maitũ wa magĩrĩria na rũtere amugiti na kiagaga rwa menyage ogoi wasogotha thĩ kwĩyũrĩria amugiti na kiagaga rwa menyage ogoi wasogotha thĩ kwĩyũrĩria watuĩkire wanyina na nduma ũgĩtuĩka ndũgakinya tene na cukuru gũtirĩ thitima gakĩrigwo mũthomaga nake ingĩatĩrĩ kwagĩire arimũ bata imwe na ciari matirĩ mamenyerio ningĩ kwanyu kai kwagĩire arimũ bata imwe na ciari tũtirĩ twamenyerio iririkana we bamu ya mbere na mĩaka na rũgendo noru nĩ mũrutwo nĩ kwa mũirĩtu ũinũkaga ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia ripoti fomu ya mũrutani ũhiũragia ũhoro ta kĩbĩri na twagwĩtia ripoti fomu ya mũrutani ũhiũragia ũhoro ta kĩbĩri ũhoro ndũmatagatairia menya ũthiaga ta rũhuho gũtigagwo na nakĩa kambũri ũtũhenagia atĩ nĩ wairũira na twatuĩria tũkona yera rĩrorutaga nĩ kũingagĩra mĩciĩ ene na twatuĩria tũkona yera rĩrorutaga nĩ kũingagĩra mĩciĩ ene hapo thank you bye hapo na wagĩte nĩ mũndũ gwĩtwo Suzy Ben agĩthika mũno Suzy ajira tafadhali salimia Madrage salimika this man is so nice kuna mahali alinikula keki yake ya birthday alikula keki yangu ama nilikula keki anaenda thoma ũru ano rathoma ũru alini dinanyita wahanana sijaelewa hata mimi sijaelewa kabisa Ndirona gĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩ ona njĩra-inĩ tondũ athiĩ ũgĩthũraga mata ingĩatĩrĩ kaĩ ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga ingĩatĩrĩ kaĩ ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra twatwĩra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku twatwĩra tũrĩaga ngima atĩ tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra twatwĩra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku twatwĩra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ Monsieur Pajero
Pajero. Hapa. Aya. Mwendo wa Maria ndeke wasokia. Geke wathirio keniga itare nakyo. Ikindera gaira ningendera kene. Na wanjerira lende igana taro ye. Onagaro ero guito Maria. Kuikoro que te rorete na kwanyu. Kesire ndoga dubera njokengwane. Donaro yoira ningenge tigera ingangi. Everybody around in emotions. You are becoming emotional. We can see it. We can feel it. Emotional damage. Nonda kwera kainge Maria. Idagare kona lete agare kwera. Igenga kwera ndembona giangingo. Nawe kanjera vende igana tarwe. Pero con a tune da kamono. Nice one. Very good tune in there. I love it. My goodness. Wa utata wangu kengwera Maria. Ando anyungu igaga teno hende watonga. Legu otonga no ale Maria. Yitware ona kwanyu neguo makunyithio geni. Mwendo nive. Mwendo nive. Tonina idiwe. Ondo gwetwa Jess Mwash aroje rwimbo ruru rwitagwo Maria Pajero. Yes. Utaipata hadi kule kwa YouTube. Arise one by wahome wa mainge. Arora bisa kuhevie Maria. Wala karete twagwetaga Pajero. Nale uneguo hinyarite Pajero. Uhana ta ng'ombe imeretie thambara. Una temperature. Mwendo nive. Mwendo nive. Una temperature. Sawa. Pande mawito nende ya ng'ombe. Mwaka-ini oka wina gikuyu. Uria ng'ombe yura yenisa kuthe. Ana kwa supane ya muimete. Supande ya ne kumage kamura. Arodhe gite kamango vigio. Imadhigio tosoke ango irovi. Yuga tumtero turio musie. Kande yo kenda muiki Yukana mwile wa mutwale thenema Ire twane ya nati guturika Ende severa ukire ikeno Wiri wa marebe Ucio arumagia ndarama igetika Akwira ba Omuthi irania ta thenge Ni wacio video-inĩ rĩu Yukana mugurire nguo njeru Mwire ati ni aguthie mugithi
Muithi wake ni mutware kwanyu Guthunguma gwake ni kuri moka Uongo. Ai Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo bwana. Watu si wajinga. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hiyo ni uongo bwana. Hiyo ni uongo. That's why we are recording. That's why we are recording. We are live. We are recording. We are live. Wega umaga na musie Oro ikaraga na gikeno Na akahota gutheka Na andu aria twacemania Aiai Gikunde mai no bucabucie Githima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya thama Ũngĩkandiga Oi aiai Kuhunda mai no bucabucie Githima-inĩ Eni ngurumo ya thama Ũngĩkandiga nĩ ũkeria Ndĩrĩũragwo na mũtĩ wayo Ngoro ikaraga na gĩkeno Na ngahota gũtheka Na andũ arĩa twacemania Aiai Kuhunda mai no bucabucie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya thama Ũngĩkandiga nĩ ũkeria Aiai Kuhunda mai no bucabucie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya thama Ũngĩkandiga nĩ ũkeria Unaongoreka no turona. Tondu tu live kule kwa Facebook na TikTok. Hata hivyo nafanya tunaona tu. The world is seeing whatever you are doing on the video. You can see it on the video. Yes. We are recording. We are recording. Yes. We are recording. Givondo gwetu Gracious Equity. Kule mwenda wa Oldonyo Sabuk. Oldonyo Sabuk. Oya. Kula iwe. Kwa hatu tukirudi ali. Akwela. Ametolenge. Imeenda. Imeenda wewe. Mahĩtia ma mũirĩtu ũcio Watinda ngĩengire igetho Ngĩmũria kaĩ warĩte Mangũkũ kana mongware Aiai Kuhunda mai no bucabucie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya thama Ũngĩkandiga nĩ ũkerira Aiai Ikunda mai no bucabucie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya thama Ũngĩkandiga nĩ ũkerira Gaciarĩirwo gwitũ kanyũmba-inĩ karũthirũ Mũciĩ warĩ andũ karũĩ-inĩ Gatagatĩ-inĩ ka irĩma Kũndũ kwarĩ na mũthanga Gũtangĩrĩmĩka Ũkarake Wikei Muigai. Twaciarĩtwo tũrĩ atatũ Nĩ niĩ ndarĩ wa kĩhingana Arĩa maitũ magĩthiĩ kũrĩmia Na waciari marĩ mĩhang'o-inĩ Atigagwo kũu mũciĩ Ndeithagie tũgondu Gakinyia mĩaka mũgwanja Nĩtwacokanĩrie ndundu Na aciari na arĩa maitũ Makĩnjĩra thiĩ cukuru Nina nĩgetha tũkĩrore Kana nĩtũkeguna Hapo sawa, asante. Muno kwaja. Na uririkana wana twauma live. Yes. Video ici ciothe igũkorwo ciĩ kwa YouTube na kwa Facebook no uciĩrorere. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Sairo Mwesh. Miriam Mbuya Kinegado.
hapo. Ndikitie riu kwirira hanata muri uria urite alimana maito nyamukirai yokemoko wine manyu nawe mwendo agitigwo nawe mwendo agitigwo nawe mwendo nawe mwendo agitigwo horo ndainuka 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 mumata batiri hada batiri butu ina kunyonga inaninyonga why is it nyonga hivi yes. Asante sana, tulio live kule kwa TikTok, tulio live kule kwa Facebook. Asante sana. Ona moto wetu MC Zaku ni anathikiriria. Zaku. Anathikiriria. Zaku mambo vipi? Unapeleka watu mbio? Unapeleka hizi basi mbio? Inaenda mbio? Oh yeah. Yapo. Ndio hiyo. Sikiza rhythm nani? Sikiliza. Hakuna kubahatisha. Kwa Kena FM report tope ndio itakuwa nyao jitakuwa hapo kwa mwagiwe itakuwa Manroge. Yes. Wire tuwekerete nyori tangu wiriria hanini ngogeithie kimenyaga kuria aciarĩirwo ĩrĩ buti barĩ kana Nairobi na ũngĩenda ũthekia hanini ndakunĩra ritho nyunĩre tũgacemania thingira-inĩ wanake amba wanyina ngũgũrĩre sugu. Aya. Kuna temperature. Tushakubali sisi jamani. Yeah. Sisi tushakubali. Nĩrathire wabichire rũiru nĩrakora mũthigari arũngi nĩramũria mũrembe mũthigari nake aramera mũnyembe kinyora we kinyora nĩtũgũthiĩ gwitũ ngakũrugĩre cai wa manjani wa kahũa na kĩrũngũrĩra amba wanyina ngũrĩre ũka. Señora. Nĩrathire wabichire rũiru nĩrakora mũthigari arũngi nĩramũria mũrembe mũthigari nake aranjĩra mũrembe kũnyora we kũnyora nĩtũgũthiĩ gwitũ gakũrugĩre cai wa manja wa kahũa na kĩrũngũrĩra amba wanyina ngũgũrĩre. Tukimalizia tukimalo watigaria dakika 20 exactly 20 minutes tumalizie. What? I told you. Wambo zomboy. Wale jamana wanywa njoiene na inuko tari na mubango reke wondio ndiye tareni njoiene kunyua yake nio kuonete chene cha uka wewe kama ndo kuigua njogoi njogoi aya wale nyamana wanywa njoiene wekunywa ngine thimo chuba na nina thani yangu ko wanywa ngwara na kotoni thatu utuku mugima cia sponsor na haria ngoko ithatu bado haria tasegere thani ithatu ni wakinya kindu thaa 10 uguo mwecira muinuke mucii na sponsor kirite ingine mundu ekaine mai kaigua babe Aki, thanks for the drinks. Yes, thanks for the treats. Aki, you're the best. I swear I love you so much. Lakini leo nina kwenda sasa. Funda wewe unatumia 6,000 yako kwenda kabisa kwenda wewe guruwe Chengi ala neke hoye no ni Chengi jiga nitisie uba ile nyumbani wewe wacha mchezo, some things are, this is business. Kwenda Jagadhieno hiti wewe kwenda wewe
Yo yuko nyuga yake. Yo yende. Kwenda. Aduma kinya na bia. Wana bia duma. Wana bia duma. Fa okenda na nduthi kinya. What the fuck? Na nĩ menyire ũkire na nduthi wa nyoka na umba. Imagine. Na magego. Imagine. Mama na kinya bure. Tiri. Fucking. Gutaganĩria nĩ kwa hũra nirie itimagoro. Agotige kidogo. Beboro wa nyitithania na gutaganĩria niki? Rudi wakiona. Wewe kwenda kabisa. Kwenda wewe. Kwenda wewe. Hunda. Yeye. No rĩu waru nyitithania na ule kidogo kia nyitithania na ungi. Nigera rĩrĩ. Story na inyithie na mbere. Okay. Sawa. Gukena FM Rwimbo Top. Kuna temperature. Kuna temperature. Kuna temperature. Kuna temperature. 92.2 Gukena FM Rwimbo Top. Gutaganĩria nĩ kwa hũra nirie itimagoro. Hĩndĩ yo mũkũ igwanda ikagio njero ya kauro. Ndatigĩte kamaro na ndicho na nyukie mũrubarĩ. Kwale na ndachi ya gũcagũra mũhiki ũrĩa mũthaka no tarĩ ũcangiri. Aya. Mũthuri ũmwe mũtĩkangu mũno gwĩtwo Mũkũrĩma. Ciana nĩ ciaragono cia mũthuri ũcio nĩ rũgano. Kairĩtu gake noko gatuĩkire mbikira na nyuki. Njongi ciaigaga nĩ irio akanĩte mwarĩ atuĩke namba tondũ arĩ na mbia. Kairĩtu kau ndenda ndware gĩthĩgano gĩa goti. Ndathiaga hakuhĩ na kwa arũme makaua na nderi. Eririo nĩthingĩra ngari ngũinũkie ngĩthũka kĩongo. Handũ wa gũkomora tegithi ndakomborire ndathiĩ gwĩtwo Ugandani. Aya mũndũ ũroria manu no ainaga ko? Manu no ainaga ko ũrĩa Gikuyu Gardens. Wĩnaga Saturday na Saturday nĩguo? Saturday na Sunday. Na mũthenya wa Friday. Kiambu Road harĩa New Salvin. Very nice. Thutha wa Quickmart. Very good. Ndakinya Gĩthogoro kwa Moni Mũrima ngĩkora ndathi. Ngiona no gathiri-inĩ wa Njikora ina kĩrorerwo. Tondũ tirĩte kamũbuto gatune karĩte itibiũ. Tũkĩmumunya na nginya mũrata akimwo nĩ ngoma ngĩtĩrwo thigari. Ndatwaragwo na kĩhuta ngĩthiĩ gwĩkĩra ndiroba. Wanjikwa thiĩ kũmathekia kehwo nĩ tuonaga mambũri. Akiuga ndakũingĩra na ndiroba agĩikio ta ikonia. Akĩgũtha mũthigari na rũhati agĩtũra. Reke mũndũ arĩmwo. Gukena FM Rwimbo Top. Niĩ ndaingĩra cero ndakorire Kariuki wa Ng'ethe. Chambwari mwaki wa gĩthĩnji arehetwo kiumia rũcinĩ. Akĩnjĩra niĩ ndarutwo kanitha-inĩ neno nĩ Bible. No nĩ tũkũria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ atũhotanĩre. Kariuki agĩtheka. Niĩ na Mwangi na Kariuki twatuĩte cero kanitha. Tũikarakaraga Mwangi wa gĩthĩnji agatũroithia. Agatũra tũgeithũre haleluya ngoma rohotwo. Hĩndĩ ĩyo Wanjikwa gũthamũra ngota mũgũrũki agĩtaga Koburo. Mahoya ma Mwangi wa gĩthĩnji nĩ makinyire igũrũ. Kiuma tatũ rũcinĩ Koburo akĩnjĩta akĩnjũria atĩrĩ. Mũkaramani nĩkwenda ngũe mbũndi akĩraũndi. Wanjikwa kĩũria araheo mbũndi karĩma ndatuĩkĩte ngĩrwo njokio kinya. Mweri 24 tũkĩrwo kĩgoti-inĩ. Nyenje kĩruta mĩwani agĩtũbara agĩtũria atĩrĩ. Gathiri-inĩ na mũkaramani mwagũthanaga nĩkĩ? Ngĩmũria kaĩ kũgũthana kĩndũ arĩ. Aya kada thũki. Nĩ kisi Ngai ta makanini gwĩjiguaga. Ngĩmũria kaĩ kũgũthana. Okay. Niĩ nĩguo njiguaga by the way. Ĩragwo kisi. Bwana hakimu. Ta makani ũyũ ndabe. Tũkĩrwo ino kai ndũrĩ kaingĩ. Kai wali ta makani nĩguo njiguaga. Gĩũkĩra na mũndũ.
Gathini wakwa uinge munyita goko inyakaherega kiuga heo sonda athikue kisingo na njanji taratona kiuga heo sonda athikue kisingo na njanji taratona okira. Asante sana Sherry Ann Mudugitu Eli Miriam Muyaki Urio Kuno Drakuona John Mugo, thank you very much. Yukira na bondo Gavilini wakwa uinge munyita goko inyakaherega kiuga heo sonda athikue kisingo na njanji taratona kiuga heo sonda athikue kisingo na njanji taratona. Sabine no kaitare mokenu Isinde toni ndagumetheko Isitinga na iria mwathekaga Rui twitu kwaya konga Iroria tuhe twitu turiko Aitukireraga umenyage Urarera muthuri wa mundu Ino karera ababa watona Ngando icio muigu agaciarware inate mugatheka muno na mukaiga nina nyire njohi uri mwanjuria nyuaga niki ndiroria tuhe twitu twiku aitukireraga umenyage urarera muthuri wa mundu okarera ababa yari munini ugithoma niwanere irio nigariaka onda yake agicenjia raini agithama kwa wagiriru ajekaria tuona twinawe atianjuragia twitainwo atia amwiraga niwe mwendwa wakwa yetagirira rikia guthoma gituthie twake mucii witũ acio makwĩrire nĩ mũhĩnju mamenya nĩwe ndarathimĩire arĩ memeritwo nĩ arũmani wanake acio nĩ angungĩirie wara ria ndamwĩrire rĩtwa rĩaku akenire na ngĩona ti kawaida Family yakwa nĩ anyonirie ambugu nĩ arĩ na njenengi ahoya namba yaku ngĩtuĩkanda ndamwoire ndĩcingo umane gĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire nĩ mũhĩnju mamenye nĩwe ndara ndĩraĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tukuane wana ndĩrenda kũmenya gĩtũmi kuagwo takana thigitha nĩkĩo ngathigirio ngahana takana thigitha nĩkĩo ngathigirio ngahana takana ndikwĩhĩta no niĩ ndaiga kaba kĩmama gĩkabakĩo nĩ kabakĩo kaba kĩmama maica maya matũndĩ ndĩguona ta marema arĩa ndakangĩkanora tondĩ ndirĩ ona kĩ nĩkĩo ndaiga nĩ kabakĩo kaba kĩmama kũrĩra tũcemanie na ikuru na rĩna ngiri ĩmwe mũhuko nĩ ũcio tũkanithie ũbũyũkire na kamĩrĩ kĩrĩthi na kĩarĩ manire makĩrĩa makĩnyua ũkĩigana maithori manire makĩrĩa makĩnyua ngĩtigwo na maithori-inĩ ndikwĩhota no niĩ ndaiga kaba kĩmama gĩkabakĩo nĩ kabakĩo kaba kĩmama maica maya matũndĩ nĩguona ta manema arĩa ndakangĩkandora tondĩ ndirĩ ona kĩ nĩkĩo ndaiga nĩ kabakĩo kaba kĩmama Gukena FM Ruipato. Kuna temperature. Zawani kareni kaire tutadani nino nyendie higo kukulile duyo ubogoni sakio igaga koya nyene tumweli mwe ona ndokandiga
nyenda tu mweri umwe ona nukandinga no kumana kwenda nyuga ngakoma ndokerionda kwaga rwangenga ngauka ona dire yaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe ona nukandinga nyenda tu mweri umwe Una temperature. Sawa. Ukurane gwanda ndikuthi kuiganu hendirunde nayo tarakehiane tutore Mombasa rere tamanyi nyene tu mweri umwe ona ndukandinga nyene tu jimwe mwe ona ndukandinga na kumanda kwenda yuvaga ngakoma ndokeriona kwaga toniga ngaoka ona ndiriaga imesiria mutwe nyene tu mweri umwe ona ndukandinga nyene tu mweri umwe. Na kwa sasa tumebakisha dakika 10, 10 minutes tumalizie. Only 10 minutes only. Imiko. Undo mitwe wa kiriganiro ageiganira neriganagiro ikiona inira ngai wakwa roro ega tabari tutirithanetie ega tabari tutirithanetie ujagore tegatagati kaigio kabore kirani ngono theri matirio rutaga ngai wakwa ega tabari tutirithanetie ega tabari tutirithanetie inde nana sokiata muno gona beta ligano igone nie ai wakwa nduri andika ega tabari tutirithanetie ega tabari tutirithanetie ujagore tegatagati kaigio kabore kirani ngono theri udutaga ngai wakwa ega tabari tutirithanetie ega kufuatana hizi. Kaende. Olero thimu ni haya mwana ni murwaru rigo kaive kunagirire gukoro muci ona kuaga thimu ciaku nyacio cie muthenya ai waremirora mati mwendo na niguo wari ngatha ai waremirora mati mwendo na niguo wari ngatha wangeci kumusa wangeci kumusa oi wangeci Joyce Rogo Ekore London Wambus oh yes Ekore Germany yabere na tiria keri mabuti gwita maingi ndire wari nduni nyiri makuma ni manginyire patigete mwana ngari ni ukathie kunyonyogi ahuragirwo thimu ni arata mwana ringikite ahuragirwo thimu ni arata mwana ringikite wangeci mwana nekumuza wangeci mwana nekumuza oi wange gutoire gokiaga nago gatuka no hari muthenya mwego akariganira rĩrĩa twatiganire warĩ mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatu mwaka mũhĩtũku yendo yenyuvaga njohi mianaratie nĩgetha ũriganire ininenyu gĩkĩ waire gĩkĩ special ndageria ũriganire gakũmisi makĩria ndageria ũriganire gakũmisi makĩria Yakeli mono tamuato amuto nanire twarĩkia secondary no hindi mũrĩa tondu ndokaga kanyumuci tondũ mũrĩ na indo arĩ nario anyũkwa makaruta mũrera arĩ nario anyũkwa makaruta mũrera ndoire nyuvaga njohi mianaratie nĩgetha ũriganire ĩndĩ ndaremirwo gĩkĩ waire
Gĩkĩ special ndagerio riganĩre ngakũmisi mwakeria ndagerio riganĩre. Thangi muno mundu gwitwo Agi Nyaga, asante sana ndakuna we kuma kuria kundu kuretwo Alsatwa kune Dubai. Ole okay. Nethe ngima Ni Middle East. Nethe ngima guthikiriria asante. Ari wa maitho tigagutigĩra mona au tũkinyĩte twĩreretana thĩna kuma tũgũthũkania ya kũrĩa na ikũmi noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha ũrĩa nakũnyũtwa tũirio ndĩkogoeikwa ĩreragĩra rũkũri-inĩ na kakũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo tari kũrĩa kũnjigwo. Wairi mabidano tukuta muneko wangu nariku syaengetanire bara akiro thina mura yure emurine makinyai mari ya mukayo kabini munu ngene ajega maitwa thire taikena kiano tugeti guna baba na mware wa maito uyitigo gutirio kiaruti nyorongeri koi baba ndatumo ya turaga kwangala sana Gukena FM Ruiboto Atonorogu koronunga ganore kenyaine baba kunete giria magatani aitaniye na muthuri umwe wale waitora muthuri ucio wari kanitha kameria nyu inegene na beteka kwari gisaja mai baba kerigaga thuri itekeria sira wasi itekeria wanja koya kiura ijoka I'm telling you, below the belt. Kodwale wopire no magire watana ina megia tenyo maitire banagira ira baba kule kwagira jaga cia mune koi ngene muruka joru njuke mwaria njarie utanga ola baba murina ngombe ndegonda mamuro tiselio ke mugunyo ugiro tudhibi utire na wakoi ukiro tumere mara tuere maito kana. Okay. Aria loika gitigwa gwaga ni twathire okare matuka gwa tugethaga maito tondu kuma tutiga ndaiga na kinya kwĩũgũra bari ya mũkario kabini mu mukagira ona totenete maito tokena wĩra gũtiga mwawakoraga igima nĩ tũgeire itoi maito rĩo menye no tũragoya hapo sawa. Amini usiamini, zimebaki dakika 3, dakika 3 peke yake, dakika 3 na ndio wetu tulimro wa Ajaro, dakika 3 tukimalo. Anguka nayo, tunaanguka nayo. Vita Kenodia Amũthenya kĩroko gwatherai harĩ mũndũ mwetirikanaga agathaitha Ngai amuongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri 9 na ndaigana kũruta mami na atiara ningĩ akĩra mai na gĩkĩonga nyondo cierĩ iwe mami maitũ wa Njirũ Nĩnjũĩ gũciakunaga irigũ ngingo na no kĩondo imana gome Oi, iyo Ajaro Rĩrĩa ndamenyire kwĩmiria niĩ ngĩthoma makũyũ cukuru na tharĩ Okagĩra tene ũkanera ndoro ya mbiũ twetio nĩ mwarimũ Ndokarangi na gũkoragwo harĩrĩirie Irio twega karĩa mami na no kĩondo ingĩakua ngome mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra iwe mami maitũ wa Njirũ Nĩnjũĩ gũciakunaga irigũ ngingo na no kĩondo imana gome Njĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku nĩ kũhe mũciari tawe maitũ wanderire na thĩna nyitĩtie mũthiori na ndũigana gũkua ngoro
Thire waku nĩ mũnene mũno mami, na ndiũĩ gakũrĩa nake. No Ngai angĩkana ekanaga kairĩtu nĩ ngagatua rĩtwa rĩaku mami maitũ wa Njirũ. Nĩ njũĩ gũciatunaga irigũ ngingo na no kĩonda kimana thome. Imagine hivyo ndivyo tumemalizia sasa, na hiyo tunamalizia na fisi. Tukimalizia tunaanguka nayo hiyo sisi hao fisi na niralega atikwenda gwakwa niĩ gũtuĩka fisi nĩ ũrĩa nyonetio nĩ irĩtwa thikũ ici ingĩathũrire niĩ ngagenda mũciĩ. Gũtirĩ maica mega ta mafisi, maica makũrĩaga kĩrĩa wenda, ona miji ene ikara wana sisi mafisi. Oka Gĩtwarĩ na nderi agĩtiga njia, indo ciothe cia nyuma na makuga. Shirũ nake arĩ wa mũnyota, na rume gwakwa maragara-inĩ. Gũtirĩ maica mega ta mafisi, maica makũrĩaga kĩrĩa wenda, ona miji ene ikara wana. Acha ni ikara wega. Ikara wega. Ni ona miji ene. Ona miji ene ikara ya Kigondoro. Ikara wega. Enda igakumu muthi ndikehinyĩrĩria rĩngĩ. Ndĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa. Ndĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua. Njoke hoe Ngai ahe mĩwa. Wĩtĩkĩrĩka tawa mũmwe. Wĩtĩkĩrĩka. Ingĩkũbatara no icio nĩ ciakwa. No ambate irĩma cia kwanyu. Oh yes. Ũtuĩka nĩ ithaka na njũĩ. Ũninĩre ruo rwa wendo. Ũngĩkabatara no ngoka. Ningambata irĩma cia gwitũ. Ngatuĩka nĩ ithaka na njũĩ. Ũninĩre ruo rwa wendo. Very nice. Very good, very good. It's a brand new. Na nijue tu na ruoko. Ta imagine twalikia uguru. Tumemaliza. Wala sino wadira. Twalikia. Imagine. Tutaongea na CEO hii masaa lazima iongezwe. Mongerero kidogo. Bora gutuia mathaa ni mugutiga. Ora turenda riri. By the way, na titafadhali. Ida ya kuma thaa thita ri. Yes. Tukanengerwo kuma thaa thita riu. Tukahura na stop nya thaa 10. Thaa 10 cia rucini. Nigetha riri. Yes. Ni tondu wa circumstances. Yes. Circumferences na diagonal diameter. Tondu wa icio ciothe wakinyithania ri. Yes. Igathondeka tester No, ameweta. Testimonial. Yes. That was the word. I was looking for that word, that particular one. But you see, daimono is a daimono. Okay, tukirogwo. Thank you, Rugitoroge. Tugo horo. Twalikia tafari ya muthenya wa muthe mundu wa Ngai. Utwire kuri ukorwo weekend. Yes. Maundu makorwo makiri mega. Muthenya wa ruciuru rakia muthenya wa Friday. Yes. Andu othe a Kiambu Road, andu othe a Kiambu nginya town, Ndegua. Andu othe na kumuona wewe ungi Githogoro. Area yothe nginya Runda na kuwa Itonga na area icio ciothe. Tukorana na hare New Salvid niguo gakorwo muthenya wa ruciu Friday. Gakorwo hare New Salvid Kiambu New Salvid thutha riri wa Quickmart. Immediately wakinya hau Ndegua town ire. Hena Quickmart. Then thutha wa Quickmart ri hau neho New Salvid ikoragwo. Hau niho gakorwo muthenya wa ruciu. Very nice. Yes, naguo muthenya wa Saturday na Sunday. Mundu wothe ukota uka Saturday ni tukorane hala Kikuyu Gardens tuwitaga mugunda kana muciĩ. Yes, tukorane hau muthenya wa Saturday na muthenya wa Sunday niho ngoragwo every Saturday and Sunday. Gutangĩria ũguo ri nĩngĩ mwĩrĩte. Yes. Thank you. Very good. Ũguo nĩguo twarĩkĩrĩria tabarĩra ya muthenya wa mũthĩ. Niĩ njĩtagwo Wambũgwa Mwangi, ũcio etagwo Manu Rwage, and that is what he do. Mũgithi ũyũ no
nguririkanie wona twauma live ni ukukora kure kwa Facebook, ni ukukora kure kwa TikTok, ni ukukora kure kwa YouTube. Actually TikTok kwa botikana na ukukora thini wa Facebook ya Wambogo wa Mwangi, ukukora thini wa Facebook ya Gukena FM Kenya, ukukora thini wa page ya Mandroage. Wathi kure kwa YouTube no ukukora page ya Gukena FM na page ya Wambogo wa Mwangi. Mugithio ni ukukora ona twauma live na maundu makoro macio mega muno, na ukukoro wi available sahi immediately sahi tukiuma live uguo ni ukuhota kuona na maundu makoro mari mega itena inuka kana itena magara itana gutiga moko-ini mega ma Santo ni thambo ikanda understanding ni gwenda ukuririkania horo wa *466# ritoria mwisho giumagara.